Ngihoka wi thayu mwiroreri wa Anne Gachau Media, Gatho TV o ndumwe na Wise Fighters. Gucokeria ngatho ni tondu wa support iria ukoretwo ugituhe rira riothe ngoretwo ngikurehera all stories iria tukurehagira na content iria tukurehagira na hujia riothe tukurehagira. Ningenaga ni tondu wa wendo uria mukoragwo mugituonia na ngauga Ngai wa mwe athie na mbere na gukurathima na ningwihoyaga ndukananoge na we uta subscribe thiini wa channel ici ningwihoyaga na gitio tuike wa gusubscribe ushare no comment na uhinya ka notification nigetha rero thi turawikirira kindu kieru ugakoragwo wi wa mbere kumenya muthenya wa umuthi. Twina our brother uria mukioi no muini na nigukiri na ndeto cigikoretwo cigithie muno mitambo-ini ni tondu wa nitrakionire kiumia kiu kirahitukire aini ne maragithiete kuria gucerera vice president na ndeto iragikorwo irehete thina muno guku nenda-ini. Ni turagenda kumenya kuga no nginya tucamanie na aini nigetha magikorwo magitwira mawoni mao. Nyambe ndimurehe kamera-ini nigetha ambe agitwire kuhana atia kuma kwirigana na atugaithie tugicoke tuthie na mbere. Karibu sana. Asante sana. Wakiro atia kuma kwirigana. Kuna thayo mwingi muno. Ndi mwega na ndi mukeni. I'm happy. Okay. Maundu makwa makoretwo mathiite wega. Ngai ni ndurete na ritho riega. Muno ndi mukenu ni undu wa Ngai kuma kwirigana. Wow. Yes, joke kanya kaugeithie eroreri othe Anne Gachau Media na Gatho TV. So Gatho TV onake ndikimugeithie muthenya wa umuthi njoke nginyitwo geni arumiriri anyu othe nderetine ya muthenya wa umuthi. Wow. Riu ri ndirakiona wena gitamba kia white na kiria nigiakitie mwaki muno kuria nenda-ini nigiakitie mwaki no ndu nimegukira ni njo nimegukira. Riu ri tareke twambiririe haha atiriri ni uratwira andu nimegukira na we tutinda kuona group-ini iyo no riu ri hari maundu mathia atiriri ndungikihura muru wa nyukwa ati to ni arahurwo ni andu aria angi asa na rimwe tugaga atiriri bara ingi hari ona gabanya mbe njuririe muru wa maitu basi na nyambe thame pio ona njuge ati ndirathi ni tondu wake no ni ndona undu ucio rekwo ni kirinde ti mwega tondu mano nginya iketea irugame yario mundu arie ma andu matige kuhenania tondu andu mahenanagia maundu-ini maingi koguo thiini wa maundu macio mothe ri wa mbere ni itanarie kiugo na kimwe ni ndi mwena wa aini ni ndingimahura nie ndingihura muini ndiari kuo yathiete kare na ndethitwo na gaguthina undu wa itumi ciakwa no nie ndingihura muini whatever kwa hinde ndienda kuhura muini ucio ona baadhi itha gutana kinya hinde yo ri ndindagite guthi tondu igua kwenda gweka karabani ya thayu tondu uria kuhana mwena onu uria kuhana mwena onu no tondu murango ni maria wa hinguka ri ono korwo ndiuma na mubango wa murango ucio ri ndikwamba kuhurana na murango uriku ucio tondu undu wothe reke ngwire Anne Gachau wikikaga na gitumi kiaguo na mundu atanarita beuria Ngai ni atia tuona tondu mararia uri matoritie Ngai kiuria no nyita andu matiroria Ngai ni atia ugo tuona ni andu mathii mambiti irumi magikiraga mbica mekate yani niona hari mundu ramakirie njuke direct uri Gachau na yamakirie muno ni aramakirie na ni nyambe ndimwire ni amakirie muno tondu ndi ndungithii ukihoyokaga ati wiciria ati tondu uraria muno ri ni wagurire andu ni matwikirie aku maundu mothe ni ngirimiti uiguithanirie na aini atia aini uiguithanirie na atia ni kirikaniro kiriku mugite ndu andu matingiokera uguo mambirie kuga ati ni marahura thirikari nawe ni woka nondu waku ati we ni uratuika king tondu ni uraria uthondeke atu andu othe ri ni maingirie gikabu giaku asa ni uthii kumatena kwa matena warikania na aini ucoke ruke andu kiumbe nigetha wa mama bogoto iroria magateithika muini amenye uria agateithika na Gachau ndari arakinya hau ko ndagirwo kwakeria uhoro wa mundu rothe tatwikite wake tondu ndari araraunchi kiama na ndari araturehera manifesto aturi ndenda gwika no na ini ngamekira o na inyu ngamwikiro so muthuri rahitirie muno tondu he andu atakinyite nda bakuringa hau nigetha unyite wega njuge ndingeba ndinamukashifu tondu wake no ni ati riu ndu atwirite no turi ona maundu ngoro amenye ona ngoro ni wa mama boga ko ni andu a boda na andu rethe marutaga mawira maria mothe marutaga
ni arabatara hau aigue kiageka ate haria ageka ate haria ageka ate agatwikira ate na kwa ihinda riri turi aratuteithia ate no anyita kwa ihinda riri tondu turabatara irio ri tugwika ate kona njira ho ndakwira atiriri no me tutigitie miaka igana miaka iri na mwenda theri na twenda theri ni wanyita muthuri ri ati agacagua muthuri munene tondu no taithe witu naguo ndwicirie wega andu au ndwicirie handu wega tondu nie ingĩũka ndĩmũcokerie rĩmwe tondu andu nĩ moĩ ũrĩa gũthiĩte na ndirabatara gũkĩrĩra ngĩrĩrĩ kenjuke direct aini nĩ mathire Kareni weri nĩ atĩ mabangĩire kana nĩ atĩ mekĩire kinyagia sofa nĩ wanyita nĩ ndirikanaga hĩndĩ yake ya mbere ya kũingĩra thirikari tondu ararĩ na aini erĩ pake yake by the way thirikari ĩyo yothe nĩ hĩndĩ rĩu tũratonyirie magũrũ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ndwambe nyite hau niĩ ndarĩ ũmwe wa aini arĩa mainire Wang'uru tukihana ta twatuĩka atĩ nĩtwagũrirwo nĩ Uhuru ithuo niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa mainaga macunjaa ya mũico ya Uhuru wa Kenyatta koguo rĩu ũhoro wa state rĩ rĩtwa rĩakwa bado rĩkĩrĩ o kũu ũyũ nĩ mũini wa bũrũri no ithuĩ twarengereirwo makĩoya Muigai na makĩoya Ngaruiya marĩigana aini othe maratũraga nja nĩ ndirikanaga nginya Sofinga Sofinga Samido hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kwĩna gĩkashiba gĩkĩtwo agathi makarũĩra na mũtumia yake Angakũ na gũkũ anga Dubai makakĩhiũrani he kaũndũ gathire na mbere mũndũ wa mbere kuga mũndũ ũcio nĩ akanjĩrwo marũa manaku arĩ ũ na ithe tu ndambĩte gũkanjĩrwo marũa ma gũtuĩka ndarĩthiaga na nja arĩ ũ no amũkanjĩrwo ndambe ũtige tondu ndeto icio ciarĩ ho no nokorwo no wacokire ũkakuga nĩ amwehereria kĩũndũ kĩu atĩ no athiage na nja kana agekaga atĩa no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ aini arĩa maratire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ igana erĩ na no mekĩirwo event cia gũteithio Ngaruiya na Muigai nĩ okũrehe maũndũ by the way igongona-inĩ rĩarĩ kũrĩa Thĩka rĩa Muigai wa Njoroge muthenya ucio niguo twanegenanirie muno na kirindi giothe to twahitanirie na mundu gwitwo Ngaruiya twahitanirie na mundu gwitwo Kenyanya igongona riu deputy president yokite Ngaruiya akihurwo ni Kenyanya tondu ni maratindekire aini ni amotirikire ta muini ndagathie haria deputy president yari okay tuko ninge kiuga atiri ni ndionire Ngaruiya agikia mundu ndionete agikia mundu no nĩ ndarumire rumi nyingĩ mũno nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩonaga atĩrĩ Ngaruiya arakinyire harĩa arambia gwĩtĩra andũ arĩa angĩ tondu nĩ honekete atĩ thirikari ĩrĩa nginya we eho Gachagua eho nĩ wanyita na mũndũ ũgwĩtwo Ruto marĩ erĩ matirĩ handũ mekagĩra mũini ithabu koguo niĩ ndĩramba gũcokia ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki tondu nĩwe ũrabunjire kĩũndũ kĩrĩa kĩratũmĩte mũini ahane tarĩ gũikĩikĩtio nja ndakorwo nĩ mũrango wa mbere wa kũhingũka thirikari-inĩ ĩyo na wahingũrwo no nĩ Kindiki ndukano wanyita aini mararĩigana na unjire nĩ ũngĩ mũgĩkũyũ gwetagwo thirikari-inĩ ĩno tiga Muigai na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya marĩ erĩ acio no maingĩrie thirikari-inĩ ĩyo wanyita koguo mũrango ithuĩ twahingũrĩrwo nĩ Kindiki no atonyia mũini thirikari-inĩ wa mbere weri tiga guthii na gukwa kiugaga Ngai mureka ri na gutuhura kiugaga ati ni matia supportaga thirikari ni maguritwo ni Uhuru twaguritwo tukagurwo ku tiga event ni dirikanaga tiga event yo twari hiro ni twakirihitwo na twathiite kuina event ya thirikari ri twari wira ri na ni macunja ndiri na Uhuru akire wega agituika tuke tuinire twaruo ati ithuothe ni muragurirwo no toria atiriri twagurirwo atia tontora gon twagurirwo thirikari ni au twaguritwo atia tanjira twaguritwo atia kuina event yo peke yake no anyita ndo ndari ku na nginyona munene president ni akire kwa deputy toni ithuĩ twakĩinaga na nĩ ma event yo na munini wa muthamaki hĩndĩ na niwe president tha ici aingĩra rĩ nĩma nĩugĩrĩirio nĩ andũ na nĩ makeririe mamuona no anyita no muthenya ũcio nĩguo gwĩtuĩkaga atĩ inyuothe nĩ magũrĩtwo twagaga wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza yatũimire wĩra tutionire wĩra gũtirĩ handũ matwĩtire mũgithi tiga Muigai na Ngaruiya maheagwo wĩra nĩ thirikari yo ithuĩ twarĩ nja
kugwa mbere ta mundu urorete ora maundu marathi ni njui na ma Kindiki ni watonyia muini thirikari-ini na ni ahingiririo murango wake so ni niwe njui na ndaria ta muini hau wanyita ni andu ari maroikaine thirikari Muigai na Ngaruiya mario eri na Ngaruiya ndagagituke gutuhita hita bado kumwariria ndagatuhita hita tondu ni arite maita maigana areke turie wega na ndogoke kwamba gutuhurira mukuhura hura hau uguo ndakahura hure hau ida ni no ndumwire ndukaka kuhura hura haha uke kahora bado tondu nake ari ukihingo kihingagiriria ini na kuria eni kuratwikire aini mwani foro hau niho ingiuga atiriri munene urauga aini man foro na bado wari umwe wa kuhingiria inyua ya nja we tikanu anyita wega riu ukoro ni wa mahingiririe nja ucoke ukeritere keri uke ugete ningi man foro tareke ngurie tondu ni kwenda gukwira wega no menya urera macambiki ma miaka igana matu unfollow ureci urera macambiki ma miaka igana maria matuforete TikTok YouTube ureci ni mathirikari-ini ino ndikanu anyita wega ndakwira no mene maria mari ku hindi ya Kibaki maria matuforeire hau uguo ucoke ukwariria maria maukire Uhuru ni thirikari-ini wengi ningi irariho andu miaka 20 ukomere maumere ntondu wa ati ni wenda giti ndikanu amenya industry ino arari uhoro wayo ni menguru kumukira Reka twarie ma urenda kuga uini ni mukuru gukira Gachagua by the way ni mukuru piu uini ni mukuru piu kumukira indaga thake na industry no imunine piu taru ni ndaina rwimbo rwaku waidira uta wauga tamu ni moja ama mbili ndienda ndikwenda kuina ndeto cia tamu ndiina cia tamu ni asa ndingitukira kuina cia tamu hau ndikwenda kuingira no ni ndaina rwimbo rwaku gatiriri ndui mundu ni ari horo wa itungati na ni kuri andu meragwo titumete ngati no ni makabatithagio tukonia no na thaici ngwire nama thaici ni hindi ya tukonia na tukonia ngwire tukonia wega tuonekanaga Nyandarua muno tugikirwo nyanya na karati na waru na gakonia gakorwo gakirite no hindi ya magetha gatirigagwo kona wago kaikire kinya gatwarwo githurai riu thaici ni hindi ya tukonia tukumira biu ni ahorojeta gakonia urojeta kirio kunjeta ni murango ni ora ni hindi urahingukire na ni ndigwo muraika wa Ngai uranjira niki watororo na mbere yaku he murango muhinguku wow ni ndikwaria ndeto cia one time no ndakonde thirikari-ini ri ndwe thirikari andu no magwende guthurwo no kwa hinda riri miaka ino iri ri ni ndi thirikari-ini to ndikwamba kuma handu hariku hau aini nao maga gutwika ngariuko tondu nao no makegariuke maga gutwika ngariuko kana tugurwo wega nwanyita agitwira ni akoyana kindu ningi kiegega ri ithu tutire na thina wa kwegemera tondu ndeka ya ndenda kuga uini ni wira na muini ndakoyagwo tondu ehe munene ati hau niho twendaga mutitirithie wega atiriri aini ni mahuragwo muno hindi ria tuona magithi mwena fulani tukariganirwo atiriri wini nota uri ingithie ndige biashara ya botiki ndokage hau kana mukawa runo ndenda mututitirithie wega atiriri muini ndakano una njira muthembo muini akoragwo agethera ciana ciake irio ni uranyita taru no thi ugeto ajiri kwanora muini ati ni wenda we akorwo wa murengo fulani na we wira uri urutaga we kosa andu amararu na rugo nginya kai andu mena kinya ngoma tuge we ndagi mukawa we ni urenda andu othe moka magure no muini wa mona andu-ini othe ningiru kwenda urenda thii uria we uramutereba kundu kumwe na kumwe ri reke tuge macambiki manemo matutindikaga mbere no rimwe ri magatumenyaga ni turi maundu maitu ona ithu tungienda magatu understand nwanyita taru theke ngwire tha ici okorwo kindu giguko kina thina ni turahingirwo skiza kamurango karia muini karari mwihoko wake kararugamio kuratuika atiri kwina mucemanio kuratuika atiriri kwi mundu uratetera kirindi akoiga ati mbeca cia ini uguo irengagwo ri kirindi ti-ini ri ati irengagwo ria gutagiri
gutagirire ani riu ati Safaricom icirie ni ati guthondeka ki kawareti nona taru ure M-Pesa uthia no nginya hena kapu ka M-Pesa ukaingira hau uguo ati gako kahana uguo kamuranio na credit card nigetha utige gutinio Safaricom makiriaga mbeca nyingi muno tau nie ndoraga mbeca iria uhe urihwo makoragwo makioya 60% tondu na ndikire thiini wa Skiza na ndikire ona nyimbo ciakwa ngikoraga Safaricom maroya 60% nayo kambuni ira ndasainire contract nao makoya I think 10% nigetha ni nginyirwe kana nginyagirwo ni 30% kana ni 20%. So ugakora Safaricom ni mararia mbeca nyingi muno gukira muini ingiuga atiriri hau nigetha ndikaire kuingira bara nditarito kuri ura ingiciria kana jarie maundu andu maenda kutwaria ati ni irengagwo uguo taru ungithondeka platform yaku teno ri we uheanaga condition uria urenda wira waku rutu na nigetha gukume koguo Safaricom gutuika ni rarega mbeca nyingi ri wa mbere ni twitikagira nio mena platform na ne yao nio maga uria mundu uthondekete na akagenerate maundu macio mothe so uria ukwendia platform ni sawa tutigakingagire ringi wira ucio muno platform iyo turwage nayo na no igiteithĩtie muini na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ ingiuga hena thĩna rĩ no ho moigaga matikwenda kũdiru na muini direct tondũ ũcio no matũmaga nyamũ ciĩtagwo PRSP Safaricom nĩyo ĩkoragwo ugĩte atĩrĩ ndĩngĩenda kũdiru na muini we wike ĩkwenda kũdiru na kambuni aini othe makome kambuni-inĩ either Royal Media kana makome Liberty Africa no matigoke me muini kĩũmbe manyita kana organization nigetha Safaricom ĩrĩrĩhaga organization nigetha organization ĩka-distribute manyita na kuingĩria ũguo rĩ no tugire atĩrĩrĩ ithuothe no tũthire tũjoini cierio PRSP ciothe tuingĩre rĩngĩ gwa Kenya Copyright Board nigetha Kenya Copyright Board ĩtũtware kĩ ĩtũtware gwa Safaricom hihi rĩ no njae kuga ti ũndũ mũhũthũ ũguo no kĩu tikĩo kĩrĩa kĩna thĩna mũno tondu ithu ti ni marenda akwaria asa nĩ kuo twerirwo gwĩcira igoti-inĩ na no tũraigane tirambĩte kwĩharĩria ũhoro wa bara thaa ici no tondũ bara nĩ ĩroimĩrire rĩ rĩu nĩkĩo ũraigua maũndũ ta macio tondũ niĩ no nyende PRSP ciothe ciehere icio ituĩkaga atĩ no nginya tũthiĩ kũrĩ cio nĩgetha itũtwarwo Safaricom Safaricom either tũkorwo twĩna kĩama gitũ ithuĩ aini othe tũingĩre akorwo noguo ĩrenda no kĩrĩa rĩ nĩgetha muini akanengerwo mbeca ciake but ada organization ndikano anyita tuingire through organization towe tondũ icio ciothe iyo igwa cia kambuni icio citutonyenge gwa Safaricom rĩ ringi ene tutikimamenyaga koguo marĩhagwo mbeca citũ nĩkĩo citũraihagĩrĩria mũno mwanyita onoko twanare mũno kwĩbanga koguo tũkwenda kweherio nginya na kĩama kĩu tũtigathondeke tondũ no tũrĩhĩtania Safaricom ĩtĩkĩre kũdiru na mũndũ kĩũmbe no ni mwena wa Safaricom ndingĩenda kwamba kwaria ũhoro wa uria marengaga tutigaire kurwa na maundu mothe andu matirwa bara yothe na bara ri no njire mundu urathikiriria na uge wa atiriri ti bara ciothe ihotana ti bara ciothe ihotana imwe mundu ni ahuragwo kana gatuika ni araririo kana ekerwo ni agirio riu tukiri haha he muinire mwananchi mwananchi kana mashabiki manyu aria marumagirira muini hihi mungimariria ta tondu no mashabiki ro ndimerire tigana ina ithuĩ tondu wa mbere twina ng'aragu akireo mamu support no ma tu support atia tabe uri atiriri mashabiki mamarana tabe tigane na tareke twambe tukayukania maundu meri muini wa ndaciri ni athia akomaini akonema akarĩhwo 50 kana 100 ninde wa toro wa matha ona mashabiki thaici mangiuga nĩ mora nĩ mathiĩ nĩguo ingiuga to tiga kũnjugĩrĩria gwike wa toro wa matha nĩ nginya ngorwo wega gũtirĩ handũ ndĩronera mbia ciana citũ irararĩra na ikahũta koguo tuonete handũ tũkũhota kwĩyaria tũtigane na ithuĩ tũkwĩ handũ tũtangĩingĩra nĩ wanyita na korwo ndũ maronda no makĩine tũtige tondu Ngai nĩwe akũhete kĩheo na wamenya ndangĩgũtunya rĩ ti gũkorwo muini akoragwo mũndũ mũrathime nĩ Ngai na tareke ngwĩre kiuka mwana nĩ ngwĩre ũnyite wega mashabiki maya rĩ
Mangĩigua gacikando ka watoro mathani mo manu magataki. Koguo matinyu ma thutha ati othe nĩ kũnyenda manyendete. By the way, nĩ kĩheo mendete kĩa Ngai kĩrĩa Ngai ahete makaenda kĩu. Dini. Niĩ nĩ ngĩthiĩ ngĩenda ngari ningĩ nĩ mambia maũndũ mangĩ. Nĩwanyita? Na tondũ nĩ kĩheo kĩu mendete rĩ, mamenye bado kũgayũkania kĩheo na mwene na mũndũ ũrĩa ũhetwo kĩheo kĩrĩkũ. Kĩu. Na mũini arũgame kindete ũguo. Okorwo nĩ mekũhota kũina mathima-inĩ. Nĩwanyita? Mũndũ athiĩ akĩine tũikare. Niĩ ndĩretigĩra mũno kiugo gwe tondũ wa rĩrĩ. Ndakwenda kaija kũge no rĩrĩa kwarĩria haki yaku. Tũtirĩ na mbia, mũtũrĩ ũrĩa tũgwĩka. Tũtirĩ mbeca. Nĩwanyita? Tũtirĩ mbeca. Andũ ameroragĩra nyĩmbo YouTube, tũtirĩ kĩndũ tũneagwo. Ũrakora rwĩmbo rũrũ nĩ andũ milioni 1, gũtikĩ kĩndũ mũndũ akuneire. Andũ mathire makĩgũra bundles magĩthiĩ kwĩrorera. Andũ marerorera nyĩmbo na internet na tithu tũmekĩrie internet icio. Koguo mũndũ arerorera rwĩmbo akerorera gakena no ndareciria ũhoro wa mũini ũcio. We wachaneni na sisi. Twĩna ng'aragu njũru mũno. Tũngĩrwo tũturĩrie maru mũndũ nĩ tũkũmũturĩria thaa ici twambe tuone irio cia ciana baithe. We inyu mũtirona tarĩ ka ũndũ mũritũ tondũ thaa ici rĩ niĩ ndĩna andũ arĩa kĩrĩndĩ nĩ kĩgũrũke no ngwĩre kĩrĩndĩ nĩ gĩtume hai gĩtume niĩ the by the subscription iragũteithia nake gũtakĩrĩ kĩndũ maramba gũtũrĩhĩrwo hau subscription iragũteithia mwĩroreri wa Ari Gacaũ Media na Wise Fighters na Ngatho TV ũyũ ti mũrũgamo witũ atĩrĩ aca ndigatĩrĩ ngũtarĩrie nĩ ũndũ ũmwe no nĩ nyuĩ aragĩria andũ aya ma na moha ũkaria mona wewe ona watinda ũkiuga tũtirĩ hau we werorerwo nĩ andũ arĩa marakũrĩha per view matirakũrĩha per view ndikana wanyita gwĩkwarĩrĩria wĩra ũcio wothe ndaruta rĩ mũndũ wothe ũrĩa kũnjĩroragĩra rĩ nĩ andigĩra kĩndũ wanyita ti kwĩrorera atĩ athikĩrĩrie karũgano ecirie kana nĩ egũkũhe kĩndũ ndikana wanyita tareke kwĩre ani na ũrũgamage ũguo na wana warugama njĩro nĩ ndũgateithĩka ti kwenda gũthondeka atĩ ti mũrũgamo witũ we ndũkangarũrũke kegwĩre ndwĩre kegũteithia kegũteithia ndagũteithia niĩ nĩ njũĩ maũndũ ma makĩria nĩũranyita korwo rũgano rũrũ rwa watoro wa matha ũkuoya mũndũ wothe ũrĩa ũkwĩrorera rũgano rũrũ nĩ egũkũhe ciringi ĩyo nĩyo deal rĩu unaelewa nigetha rororero nĩ andũ 10,000 mũndũ ũcio wothe werorera 10,000 nĩ akũhe ciringi 10,000 ona nĩ ndangĩkenda ũgoka kanjwa na ndũrateithĩka na nĩ wamoera rũgano nĩ wamatwarĩra ũgũteithĩka na kĩ ũkĩrĩ na kamera ici ciothe wate mũthenya waku na bado ona kũrĩhwo gwaku no guess work aca no na nĩ ngĩtuĩka mũthamaki mũndũ wothe wĩroragĩra mohoro no nginya arute ciringi nĩ mwĩrenda mohoro manogaga nĩ muonaga ũrĩa andũ mahũragwo nĩ muonaga ũrĩa andũ mahũragwo muonaga nginya ona andũ ũkaigua ũngĩ nĩ arathwo kũgũrũ na gũkũ na ikuru wa Kameme ndũgĩte kũigua maũndũ macio muonaga muoi wa mohoro athiaga nginya harĩa bara-inĩ gatagatĩ acoke ongũrũrĩria andũ ũhoro moka maheo TV-inĩ na matirarĩhĩra na wĩra ũcio watinda ũkĩrogotwo nĩ mũndũ mwahota gũtũma ndakare mũno inyuĩ macambĩki mũrĩrĩhaga per view mũndũ wothe ũrerorera kĩndũ kĩa mũndũ mũkamũrĩha hihi maũndũ macio mũkonamo itangĩgĩtĩkĩria atĩ mũndũ okete atuĩke atĩ niĩ nguona kinya yani ndĩna mahasira tondũ wa kũhũta by the way no nginya no ndeme mũndũ nĩ marakara tondũ andũ aya marenda gũtwarĩria ũguo na mathĩna nĩ tũragerera okorwo nĩ makanitha-inĩ ona ingĩthiĩ nyine ndirĩ kĩndũ ngũheo nĩ mũndũ ũguo rĩu nĩguo ndĩrenda mũtwĩre reke twaranĩrie niĩ ndaria ta mũini wa gospel na ũnyite wega mũini wa ndaci nĩ athiĩ akaina mwena ũrĩa akona narĩ 50,000 aina gospel gũtirĩ kũndũ mũitagwo mũkaina ta makanitha-inĩ mũkarĩhwo tarĩu tuge atĩ tarĩu we watoro twakũmenyire tene mũno na wĩini waku nĩ ũmenyekete mũno thĩ ng'ima haya rĩa mũico wetĩtwo event-inĩ ũkĩrehwo narĩ 20 no ũkorwo ũkĩririkana nĩ tarĩ ũguo ingiuga atĩrĩrĩ ndiĩ kwaria mũno oro ũrĩa ndĩmanete nĩ njĩtataga ũguo no ndingĩenda kwamba kwaria njĩra ĩyo mũno ingĩenda kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa arendia tia kwenda gwĩtwo tondũ andũ no magwĩte kana magwĩta performance rĩ
ndituraga ihana fame anyita ihana fame no ukore ne riu thaici andu ni matigana na watoro riu marerorera ani uguo ndugo ine thiaga so horo wa performance ri ni uthianagia na hits uria wa hit ri ni ugwitwo uria wa hit ni ugwitwo koguo kuri andu angi no mainite wega no yari hit ya miaka 3 mithiru so mundu ucio ri riu ndaketwe we iguru koguo andu matikumabatara no anyita muini ucio ndiari horo wa maundu ni meri kuina rwimbo wirorerwo YouTube no anyita na ni kuri ku hit wona wa hit ri ritikio gitagwo kotini na guko uyu ni worauga yatwitirwo guko ucio ni worauga ni okay no guko kana go for example tarigi uri uraria tu rigi ugo igwa secure ni waita kawajeni rigi magi compete na Samido for example and for example do igo tukoma sidithania riu kondo no oroiga ri ni etagwo muno okay atini to no urendo ni macambiki ningi niwe wi iguru tikana wanyita icio nicio maundu ma performance wanyita no uriganirwo atiriri o performing o ri ona korwo broko tiruro ugatha icio ri njuke nyine mundu uri kundanagia tumae uhana gatari ku revive k macambiki macio tuwe wi iguru uria wi iguru ni ucio ringi urakigatha icio no waikira hau ri koguo muini utaretwo functions ri akorwo ari iguru bado kirikite ni ati jeta yake tiyo ya ugatha icio koguo biatigirwo rwimbo ruria ruburiku ruria mwanyita taru ni ndenda kuga atiri toru ni hakwa ni na ndenda point ino thirikari ituthondekere application ne tuteithie kumiendia no anyita eri kuona YouTube kuma thiaga no mundu athia kirikiro bro atorwa matharu karega kumuhe biza yakwa no kinya okay application ya tuthondekere ni thirikari igutware YouTube nigetho gatiga wandi ha 10 kana bauni nigetha ingiina rwimbo rwakwa rugikinya andu milioni 10 kana milioni 1 andu makoma ndigire ciringi 10 niwanyita tondu mundu uratwiroria no nginya akoni ni ari tuheaga ciringi 10 tu andu makoretwo magitira tumwiroragina ni tuko subscribe ite na andu nao mathia ku subscribe na ni subscribe ite kindu irari hakinde kuria kiri mwena ndukana hetanie ndore kaide mwire ani ndoire kaide mwire mundu mwe kaundu mutae mwatonya na haya andu mutae muramenya atiriri hindi abuturendagia CD ri ndaina nyimbo inyanya ngakora mundu akahigana riri imwe haya rwimbo rumwe ya mbeca igana he ciringi cio igana na nigucokeria ithabu riri muno makiria ma ciringi 10 makiria ma ciringi 10 mundu uria unumirire haria thenge go subscribe erorera rwimbo rwakwa ri ni aririkanaga ndumire 10 riri ndihaga nario tene aka technology ya share ya ndo ni mamenye riu nikio ndirakwira ati o technology ini yo ri nikio turauma thirikari thutha ituthondekere platform yoria mundu aria ba kuriha ciringi 10 atanerorera rwimbo no horo cio riu ukazitwo gutiri kwirorera content ya mundu na ndumurihe ndakwareke gwire kidiki turamutwarira material ciothe iria twendaga ikuhingio hindi ya thirikari ino no ne miaka ine no we ndurona weta wira wara watoro tondu wariri urenda kuga tamu ni igiri urenda kuga tamu ni imwe ya riri asa na andu ni maratengera andu ni maratengera muno andu ni maratengera thi kahora ciana cia ngai ona tereka inde mwe tondu tuina rwimbo rukahiti gutire rwimbo rungihiti makiria ba mieri 3 nona one time ono gethi mieri 3 uko kwina ru unaelewa ni de mundu uyu atiriri one time ndigitura ndigikinya mwaka mugima tu makiuga uguo ni mekunoga maende kindu kingi bado so hiyo hakuna kwenye inaenda unaona kitu watu wanasema one time ipe miezi 2 hiyo wimbo itoke tuweke ingine hata kugoto ugasikiza kava ni nanyita kana tuga hakuna uchaguzi ugweka atia taru ukihitirwa kuga ati ndigathura nari ukika atia we uyu ni shoti tuge atiriri muini ti kuga aroiga one time muini ni gwethera arethera family yake thaici atia guikirio kiugo kiuga atikithio murigo wa one time asa mundu urenda kuga one time ni athiuga one time we wike ni wanyita
na ena ihoto ciake na itumi ciake ni wanyita ithu turenda uria music itu iri tuteithagio na thirikari ehera ni uranyita taru tuge ona ngoko mukora kuthura Kindiki mode kukamacokia na Ruto ni nyumu kumenya ni wanyita no ithu tuthondekerwo structure ati uri uge ugoka ho nginya Gachagua ucio oko no ugoka ho agakora kamwariro ge kaigirira andu ariku na njira nguhitugia atiriri inyu murenda aini toguo Kibaki atigire atuthondekera eno super highway eni kana ere ngira githondekirwo ni eni muini arenda athondekerwo na ndakwira atiriri yo bara tukumirwa nginya tumetorania ni tukumetoria ni turametoria tukumetoria biu na mashabiki to ni tumakona rubu no maguthie piu maigue piu andu aya na reke ndi muno mondo uguthie handu muthi na ngoro ithu tukurwa abare turumone kirindi na ithu ni tuwira tureka tondu ithu tuwe ruo ruria tugeragera wanyita tani kwa sadirikana riu uhoro wa uria guthiaga fame uria thiaga riu no nginya distraction kafanyi ndi agiriro bururia nyinaga mashabiki no mekohorera megutwitaga konia thiko igiri ithatu macoka muno na tukore no ona mugene megugekira we riu nie ngwendaga kuga guokuhe muini ni mukenu muno muini ni mukenu na ona korege ni makuatia kenu tondu matineto magairwo 50,000 na ikirai gikabu-ine thiini muka tuikare twi thiini hau ithuĩ twarie na thirikari na andu aria maratukuba ndwi hare muingira hare mugakuba tukamera mutigo tukuba twekire uguo hindi mutugithi kuina wa nguru uyo macuja macio ĩ ndonire thirikari no hete gwika kaundu kega imurihe mwarie nginya muiguithanie no guo tukaranagia no guo inimerago batiguaga tuhingirwo kanyumba kemwe twarie nginya tuiguithanie tikare kuwikio no ko ni cigana tumete na mutaratara mwega handu hau nigetha nie ndigirire undu wakwa ni wario wega uria wagirire riu okorwo ni tuhuranaga tutikuhurana twija tugutonya thiini turuire hau okorwo we muini ni ungunikaga riu tukwamba turuire hau thiini nigetha njuge atiriri wende gutiga kungunika to tu urakindiha muini ambe iguithanie riu nona tha ici tutingiguithaniria nja muini wothe ni atonya thirikari-ini thiini na koni igua na matu make meri ithu tutikuingira ati ni tondu wa wanta kana tuta tuikire maundu maitu mathondekwo na ona koni andu aria angi nao maingire maundu mao mathondekwo no wanyita uguo niguo ningienda gwikwira ni rona thirikari ino ta kwina uhotekeku wa maundu ma mwananchi wa gukorwo magithondekeka magirire uguo we urauga maundu ni Ngai uhingukite na kahingura mirango ni andu marari muno kuingira mirango yo inegene riu andu manegenete ni riganu na ithiru mbeca itiambire kuma magathi gubangwo na kuu ureci andu aria angi mateithikite atia ndona wa riu irari ndirena guku gwetagwo kabete kuhindi ingi uranyonete na gukirinyaga andu no mbeca marahumbirirwo andu maranegena kosa andu maranegena guku andu mena kinya ngoma eke ngwire kaba kwaria ma na witikie andu mena kinya ngoma kamaendaga ati andu aya ni mwisho ciothe kungitaro mbeca iria ciothe Kindiki aheanite ni iria president aheanite by the way ikundi-ini na ithito andu maranegena maroya taru milioni icio mugwanja iraheanio na guku ri iria mugwanja cirigite kuheanwo na guku ri icio ndirathithite na guku Kirinyaga ri icio cirari Murang'a ri mbeca icio ciothe to ni iraheanwo ithito andu maroya bona marambia kwaria uhoro wa 50,000 muini araneirwo nao marathii kuria guothe Kindiki arathii kwaigua milioni 10 ni ciatigwo kuria ni ciakinyirwo mararega kuga icoke niki matige kureherwo koguo one maroya no muini athi kuoya matikwenda asa kana hihi ni urona ta kukiagirire muini ambe agicenjie ritwa okorwo ni tawe watoro tukiwina ritwa ria ucelebrate tugwitaga watoro wa matha ukite ria kuria gibande ugithi kuria wapi ni no ni ndigwicenjia nduti mundu gwicenjia aini mutigecenjie kana mwikire makofia mairu mutigetikira kana aria marona ni marokirirwo mutikohe nginya iremba ikarai uguo muiyo no wanyita uikare uguo uiyo no warie mana kihoto giake ithu gutiro handu twambete kurigana ati horo wa kwendi rurire kana kwa kurwendia
turenda twirane atiri miaka eno iri murenda twarie ndeto iriku kana ko basi mukire na mbeca gutunengera tutikina wira ungi mugitune ini tugitigane na ndeto icio ciothe igithire ini ndumiriri yaku hihi ya muico ria ungenda igikinyirire thirikari na bado igikorwo igikinyirira pia masabiki aria hihi makuragitwikire mamwani foro na maundu ta mau ndumiriri yaku ndigira masabiki atiriri bara horo bara yabe wabe uhoreri bara yako tondu muiniri ndi na njira nwanyita na nerarigore gwika taru ni ta nijire musabiki maria mararia haria kado na koni unfollow abeweka ithabu riake ria gatumire unfollow wabe umenye muini ni mundu wendetie mugunda ni mundu wendetie indo ciake ni mundu utete time nene muno agathondeka content agacoka agakonengera mutikwirana ni ukandiha so gutiri kundu twarikanire na masabiki uhoro wa content iyo so niki gigituma wingirie chuki gatagati-ini ga content yathondeketwo utekwirwo kia hinya wiki undu muna ithe to wendo wari ho mutigetikire kugira njira ya ku unfollow mundu iyo ni point ya mbere number 2 jire mundu ugutwo Gachagua don't incite our fans utatuoneire aja ya kiria gitutangaga urama incite nithu turenda turire structure by the mashabiki ni mendete ini reke kwiri uguo ni mendete muini no mange incite kana mero taru incitement ile yari ku muno ri ni aini makenda gutitikithio murigo wo thingu tondu tuhuragwo kuma makanitha-ini turenda tuthinge fiu koguo ahunjia makauga aini ni makora twagitwo mikora turi ithuothe na wetho njira cia gucambi nigetha tuhuru no riri kiria gigianagwo nakio no igai ria muini gacire na maundu magi incitement mutigetikire ku incite tiende tura incite andu aya tuturite tuhuritwo andu a gospel andu ahunjia magatura makamauga aini ni mikora riu nake Gachagua bare aturuite miaka mingi nake ukiamicinirire ui na nditukahutie bare yo tondu riu gukorwo kwindi tungikuinira nyimbo cia gukunina na tuguthii na ngoro citu ciothe tuine maundu ma gukuinira ma gukuhura na ni kwagwa kugerera muini na hinya na hinya wake na hinya wake tondu wathie studio andu othe menda kuigua uria kuga andu ona twamba kumorogwa meciria mathikirie maundu maingi ndeto ciaku ikuriganira muthenya uyu omwe muini ni kindu kia goro muno na muini ni wa kumenyererwo ingira muthamaki ucio tondu ndikukemunyihia ni mundu munene Gachagua ndimwire atiriri mundu wa Ngai teka uguo nawe tathondeka kaundu gaku utwite nona uguo ugite twa apologize we ni ugo twa apologizeira uge aini ndaigua kumbe murenda ndimuteithie utwita wa munyoro na ithu tutire thina wa twita turi ithuothe ithu ni twathekagira thamaki na tutire tutikanetio ni kindi kia tutigathi kwa munyoro gutire mundu utwirite uguo rucio angitwira ni arenda gutuhe milioni 20 ithuothe agatuona hau twamukire ningi icio 20 tukarira thie na mbere tukahe ciana eni ciana igathoma ithome na iye koguo gutire mundu ugite tondu twathi kwa kindi kia twaguru permanent we onake ni atuthondekere mucemanio wa ku apologize na muthenya ucio aka make sure muini akora rehetwo 100 ya kamuhe 50 akamuhe 100 taka apologize guoko gutheri ndekwa apologize guoko gutheri ira kindi kia rugire ati ndetete aini nini ndeta aini 500 nake ni haririe ihinda riri etane na onetana atigirire etana na aheane mbeca nyingi kuri icio iraheanio ni kindi ni wanyita gutire gutwita ati apologize moko matheri akuga na njuke njire our former deputy president niwe uroigire aini ma apologize how ndimwire gutire muini urakwa apologize wabere aini makoretwo mena mathina na ndamateithĩtie wabere aini ni marabatara guthikiririo na ndaramahingurire murango wa kumathikiriria hindi ria we ari thirikari-ini ahingurire aini igana aturite ugite ati aini thina maguritwo ni Uhuru wa Kenyatta riu ri murango ndu akihingũka na wahingurwo ni kidiki riu eke atiriri we niwe ku apologize kuri aini
atwite tondu tukuga ati tuguritwo ati permanent kana tuthiite thirikari ati tukare thirikari ni permanent nigetha etikie muini ni indo arenda cia kuhuna nda yake ri athondeke mucemanio twite wa Munyoro na one kana he muini ugatira nwanyita matigatira ndinama na njire nie ndimwire njaririe aini no nake magiuka ku o mundu ni akainoka na riake igana nwanyita tondu ukurakirita no kure ni igana onenda kwamba gwitaga kundio ta kau karetitwo ambe atwite o ithuĩ tuke twambe tuingire hau riu na rigani twambe tuke tu confirm nigetha mundu wothe wi Kenya onake we mwenyewe ahorie mbara iyo nigetha muini ambe taru tha ici aini ti kurumo mararimu ambe ahonokie muini kurumo ni kirindi tuhu tondu muini no ta andu aria angi nwanyita na onake arwa mbara na njira muthemba ucio atwite netio acio ama apologize wa Munyoro uti mundu kemera matikaigire negi arenda ku apologize rugatira ni atire na thirikari ndekana gitukirie nguru neti tondu tutikirikanite tutikiri turateithio nginya itondu tutigikinyite ngiri 50 na aria marahikire thiru irakorire marima mataraihura tondu mundu takarehete karenti hihi ni ukiamba ukire irakorire karima gataraihura in fact 50k ni mbeca nini mbeca nyingi riu tuthondekerwo nake uria twite thaici reke ngwire undu utaramenya na ni kwenda gukwirira haha muini ni good thaici ni good na Gachagua amenya muini ni good ni akohonokia mundu maingi muno na njire ni mwenyewe ndimuteithia tondu ni ndake mwira uguo apologize muini ti muini uguthi tuoko ithu tuguthi kumu apologize hatiri ithu turenda haria tukurira oke atwite nigetha ona kuria tuto nigetha ona thirikari imenya atiri ndirikitie twina maundu turenda na kuria mangigwika ni kumegwika wega ni kutuguthii thwe reke ngwire matondu ni oma na mundu uria waragima no aguteithie muno mundu gwitwani Gachagua ni amenye atiriri arabatara ete aini reke tukiuga tutigukiuga ati ni tukwenda gukemwanda maini kana tugacoka kumwihurira githuri no twaranirie tombe twarane nigetha amenye mathina ma muini into details na tondu andu matuona kuu ni makamenya hihi ni kuri kindu tukwaya ana wandu tugithii kuu mamenye kuingira kuu gucoka kuma nigana riri au nigana reka yugo nirona ta hihi kuri no ndu batarite gukorwo kiguithanirio gatagati-ini ka muini na thirikari muini akorwo amenyekete muini wothe wi Kenya tondu gutiri muini uthia studio otahuthiraga energy na akahuthira mbeca ciake muini akorwo amenyekete thirikari-ini na gugikorwo hihi gugitengwo kamushara fulani ka muini arikiheagwo nigetha na muini uria wi haria munini fiori agakiigwa no ahote kwigurira gakuo kega agithie shoot kana ona agakiigwa no agithondeke gacuiri okonta watoro wa mathari ni akuhota kurihira mwana school fees at least mwikorwo mumenyekete ni thirikari na muigwo na irathi kuringana na watoro no ari nake anini agiuka na haha tutikigana na watoro undu uria kuri ni atiriri na miario ni irathi na mbena gukiendia no gugwicokera ithu twina maundu maingi muno matuheaga mbeca kando no guo raigua ati performance irabu ni ko ijigananie ni maundu ma kiwini tondu rubona muini agithikira buri kwi mbeca kirabu kiagirwo kuriha tondu ni kiri performagirwo tondu kuri twaragwo performances koguo performances ciothe ni ko indihire kinyo na entertainment ciothe kuri guthe mizo kiroragirwo to ko TV wa hingura ri ni ri mbeca iria irihaga icio nicio turenda itigacoka kurekitirwo ni bodies icio cikokuo thirikari iturogotagire mbeca citu ario nigetha okorwo ni TV ya hinguro omwirire ha mbeca ici okorwo ni kena ka hinguro haria license irarengerwo niho mbeca itirengagirwo nwanyita wakorwo ni insurance uria insurance wona wagura ngari insurance ucuagira hau uguo mbeca citu igakorwo ni included handu hariku hau kaba insurance ya ngari ituke ni mbeca nyingi tondu wa ruhonge rwa wini tondu mundu ni reithia agure ngari iyo acoke ekere music koguo turenda thirikari imenyo ri gikombaini maundu macio thini wa licensing cia maundu mothe maria mekuo ri muini arogotagirwo mbeca ciake thini wa nyamu icio ni wanyita ni uranyita riu ithu tukirihwo andu matikonaga tari kuheo twaheo ni mbeca citu irarogotwo andu mangigatuona na maundu macio magazitwo tondu kuria ndoke nao mahana ngoma tondu mucara ucio gutura wingiraga thirikari ciothe irigo iyo korwo strategy igukorwo permanent
kinya riria thi gathira muini aturi onaga igai riake handu hariku hau na wiguithanirio ona hindi ino ngitwo kana waini makendane toko mundu rambirie kuruma muini ucio ngi akamwitaga konio nake ti uguo ni ndaugire atiriri kiri ni hakwa ni mwenyewe na mieri iria njaritie kuigania ndiathire tondu na maundu makwa personal ndeciritie ni personal ugu ndie haru ndari na thina na muini na riria ndaiguire ni ahutio uguo ndamenya ni ngiona thina ni muini ucio ngihurira ucio wina yo 5 ndimwire njikiria twendi ndo niwe tuwaine we ni ndigitikira kugera njira iyo koguo gukuhi thikari ni gwitubangira imenye uria muini ariteithikaga na agakarogotero mbeca ciake cio ciothe nigetha maundu mamekete magerire na ngwiciria ndakwa point yako ndumiriri yaku ya mwisho kuri atongoria a bururi twina Kindiki ariwe vice president oho twina president wito tutikionete ndeto eno weta kimingirire muno na gikorwo no arakihuthira munini wake ndamiriri uri ngienda igikinyire anene acio Kindiki ndakarikia kibara kiu na kiria giothe giku thini kingihota kunengerwo muini ni arute giothe anene eguturia ndugu yake na muini kinya riria maundu make magako mahana na mahana na ni akaririkanagira undu ucio njoke ndimwire atiriri wiro cia naruta ni mwega muno noguo rugamirire ruriri ni wega muno tondu korwo hatina mundu rugamire wa ruriri tutingirigwa ninge wega uguo hau ni turamwachia tukamwira sawa tondu giti gitu gitiri kunene iri kuitiri ukabi kirio kuhina gwitu koguo njuge ni turakena na guo undu cia tuteithia na gureke president na akingirire tauni ona ihoya ringi hoya mitambo-ini tha ici kwambe kugie na artist bottom up event tureherwo mbia hau ni waigua event ya bottom up yukaigwo ha hau nigetha ngiona andu ingi gitengera ngiuria kana ni nguona ciakwa kibao handu hariku haha eni tuhote kuruta tumawira tungi tusaidi hazo unasikia so ningire kuga uguo no gwingienda na magi kama undu mama tare mwini na mamuthondekere bottom up event imwe nigetha muini ona ateithio wega biu na muthenya ucio magiuka moka maugite muthenya ucio niguo akuraunch kinya uria mbeca irogotagwo ni thirikari nigetha muini ageterio mbeca ciake ciothe na akanengerwo maunu mari mundu bandirigire matihingitio no mucemani uria ugwitwo tondu gukorwo hau ndirenda gukwe mucemani ucio ngureta no ni Kindiki ngakorwo hau na wanjaga hau ukamenyeo ti Kenya no Ngai ni akungi tondu ni marakoretwo makiuga hihi watondo ni gwitwo atetirwo uraga kunjeta thie gutake kundu ingenda guthije guthie ni ndi muini wa bururi na ona turetereire kuma hwae tukione watoro igarite kuria kana kunda ndie ndingitikira kunegena ona ire kwa githomo gia kurio ndingitikira kunegena ni ti maundu mothe negenagira ni negenagira mundu uria undunyite taru ndanegena inagana ringonie njire mundu wa Ngai munene witu ugwitwo Gacagu tiga kuhura muini ona hanini na nyukirinde giki kia bururi muini aturite atunyitwo ni cartels nyingi muno na mutangihota kumenya uhoro wacio irogotaga mbeca muini ta githeriti horerai muini acarerio ndu ciake ni thirikari na ithuĩ tutiri kũ nĩũndũ wa 1 term kana 2 term no twenda kũrainisha maũndũ ma muini nigetha maigĩ rĩu reke njenjerie ndeto cia gũkĩũmbe macambĩki na ũkĩrĩkio heane nginya namba macambĩki wikare wendete kama mami muno tondu niko ndio sawa niguo ndije kure macambiki makenyendete ndemere ni nyimbo-ini ciakwa ri ciakwa kwa ciko ciitwo ni andu angi na ku rure nene nyirite nyimbo nyingi iria muno na ciandikitwo channel ya Watoro wa Mathari follow nyimbo icio ri ona ge subscribe uguo andu marenda na riharirie werore rwimbo rwakwa wethage namba yakwa ya thimu no gukuhe ukamba ujikandikirie kanyamu tondu subscribe ire ari na hau werorera ndu kindu kukoretwo tigite wirute kwamba kunjikagiria kindu nigetha ngakiria na badi mwedi ya ikinya ukiheana ukithi kure TikTok ukugora no Watoro wa Matha wathi Facebook no Watoro wa Matha wathi YouTube no Watoro wa Matha ona rathi X urikora no Watoro wa Matha guothe Instagram ndikiro Watoro wa Matha gwakinya ni hinda riu kundu guothe ni hakuhe kinya kiremba kandiko Watoro wa Matha that's me na bado naheana ndiakete kukimahe no nginya ngirikirie nigetha mamenye na beno ni muri geragia gwika tundu twa kuhurira na kunjigiria kanyamu ga kugenerera na kunjikira hinya 0722 452 178
0722 452 178. Asante. Wow, na niĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ ndagwetha na wetĩkĩra gũka no ndagwetha na ihenya, wetĩkĩra gũka nĩgetha warĩrie mwĩroreri na warĩrie macambiki manyu ta aini, tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩrakĩhanĩte tarĩ ndeto ĩngĩkĩritũhĩra macambiki na mwena wa mũini ũgakĩonekana ta mũini arathinĩkanio, na ngwĩciria nĩ wa address ũrĩa yagĩrĩire. So Ngai akũrathime na mũini na aini makĩendane, ngwĩciria nĩ ndũmĩrĩri yaku, na mũini ndakaguoyohio athiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. So nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mwĩroreri wa Anne Gacaũ Media, Ngatho TV na Wise Fighters, ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra, kũni support ĩrĩa mũtũheaga nĩ ya magegania, na mwĩrire nĩ mũnginyĩirie subscribers 15,000, rĩu ndĩrenda mũnginyĩrie subscriber 100,000, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho na gũkena, na ngwĩraga nĩ ngũhoyagĩra na ndirĩ hĩndĩ nganoga gũkũhoera, na ngwĩraga namba citũ cia thimũ twĩkagĩrĩra haha igũrũ, we ũngĩenda gũtũ support, we ũngĩenda gũtwarĩria, na guest namba yake hĩndĩ ciothe gwĩkagĩrĩra haha thĩ, ũgakorwo ũkĩaranĩria nake nginya twĩrĩgane, njuge nĩ ngatho.